Nimeona ile ingine nikiwa karibu na gari. Nĩ thibitarĩ-inĩ ya Ishiara ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, na mĩhang'o gũkũ ĩkĩoneka gũthio na mbere ona gũtuĩka no ĩroneka ta ĩregucia kũringithania na matukũ mangĩ. Hihi nĩ kumana na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio wa atĩ thuraku nĩ citharĩkĩire thibitarĩ ĩno na njĩra nene. Thibitarĩ ũyũ ũhũthĩkaga nĩ mũingĩ wa kuma matũra ma Thuraku Nithi, Kitui na Mbere, na mũhuhu ũyũ ũroneka kũrehe kĩgagayo kĩnene na gũcũngĩrĩria aingĩ a arwaru gũthiĩ gwetha ũtungata thĩinĩ wa thibitarĩ ĩngĩ, na hĩndĩ ya icera ritũ gũkũ nĩguo gwĩkĩra wĩra kana mũhuhu ũyũ nĩ wa ma, turakora o arwaru anini tu. Ukiambia mgonjwa asikuje kwa hospitali zetu, kwa sababu sasa ile politics iko ni kama health sector ya Embu County hakuna kitu inafanyika, na ni kama unaambia sasa wagonjwa wasiwe wakikuja Embu County wataenda wapi? Mnataka waende wapi? Ni ũndũ wa ndeto ĩno nikĩo mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu Grace Karemi hamwe na atongoria na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ mekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo kũmenya makinya marĩa magũtacũkia nĩguo kũnina thuraku, no gũkinya thibitarĩ-inĩ makora no ndũmĩrĩri cia maheni ikoretwo igĩtambio iria marecirĩria ciĩgiĩ mũthingi wa kĩũteti, ndũmĩrĩri ĩrĩa rĩu ĩcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa arwaru thibitarĩ-inĩ ya Embu level 5. Kuna kazi inafanyika hapo na siavu ziko rino na kuna kitu inaoshwa negative publicity, na tukasema tukuje hapa tujionee, kwa sababu hata jana kuna timu yangu ilikuwa hapa, Wednesday tulikuwa hapa na tukuona hiyo, so tukasema tukuje tujiangalilie leo tuone kama kumebadilika within a night. Karemi nĩ atarĩirie ũritũ ũrĩa ũgũmĩire sekta ya ũgima wa mwĩrĩ Embu thutha wa ndũmĩrĩri ĩno ya maheni gũtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria hamwe na nyũmba cia mohoro. Angalia sasa Ishiara pale hiko na uangalie Embu level 5. Actually distance ni kubwa sana. Na ndivyo tunasema hii hospitali ndivyo tunaweka pesa, governor ameweka pesa nyingi sana mpaka biodigester ili ya kuzuia uchafu kuje kwa hospitali inafanywa, na kutoka Monday inaendelea kufanywa. Arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ moigĩte mationete thuraku ona kana gĩko thibitarĩ-inĩ ũyũ, na kuga nĩ mamakĩtio nĩ namba nene ya arwaru arĩa meyumĩririe nĩ gũkorwo thibitarĩ ya Ishiara ĩheaga ũtungata kũrĩ arwaru 200 nginyagia 500. Siafu walikuwa nasema wamezibata. Mimi kutoka niingia hapa 27th mimi sijawahi ziona. Otherwise kama kunazo kuja watuonyeshe. Hapa usafi uko sawa, kutritiwa tunatritiwa vizuri. Hakuna siafu. Rĩu rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũrutĩte mũkana kũrĩ arĩa maratambia ndũmĩrĩri ĩno, makĩrwo atĩ wona manyitĩkana nĩ magũtacũkirio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.